Bwana asifiwe sana. Ndukanagire kindu kiene, tondu kiria uragira kiene rucio gigatuika uteithio. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe. Mundu ugwitwo Timotheo akimenya ni ngwaria ndeto njega cia witikio wanyu. Ariai ndeto njega cia maundu maria Ngai agwikire kuma riria waingirire kigongona-ini giki. Ariai ndeto njega cia kuohorwo kuria muohorirwo kuma riria mwenyitithanirie na witikio uyu. Ariai ndeto ci muoyo kuma riria, Bwana asifiwe sana, wehokeirwo gutuika ndungata na ngombo ya wira wa Ngai kigongona-ini giki. Timotheo ndaririe ndeto njuru, aririe ndeto. We wina ndeto njega ungiaria, waria ndeto njega ukwaria ndeto cia witikio witu, ukwaria ndeto cia urutani witu, ukwaria ndeto cia kwihoka Ngai gwitu. Mwathani arogocwo. Timotheo akimenya ndikwaria ndeto njuru, ngwaria o ndeto njega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndeto njega cia ũrĩa andũ acio matũire metĩkĩtie Ngai, cia ũrĩa andũ acio matũire mahinyagĩrĩria andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kanitha witũ wandiregistirwo, nĩ kũrĩ ahunjia amwe anene mũno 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 matũhũrĩire thimũ gũtũmĩrĩria, nginya ũngĩũragia atĩrĩrĩ, kaĩ ũyũ ena namba citũ? Nĩ twahũrĩirwo thimũ nĩ ahunjia arĩa moĩ anene. Margaret Wanjiru nĩ ahũrire thimũ, Pius Muiro nĩ ahũrire thimũ, Gĩtonga nĩ ahũrire thimũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa ũtangĩci, no ciugo ciao ciarĩ atĩrĩrĩ, ũmĩrĩriai, wĩra ũcio wanyu wĩna kĩene maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ona o rĩrĩa me hatĩka-inĩ na me mbara-inĩ, nĩ njĩraga Ngai, ririkana niĩ tũtioaine nao, matioaine na mũtumia wakwa, no nĩ tondũ wa thĩna nĩ moya thimũ matũhũre. Bwana asifiwe sana. Na menda gũtũjuriĩra hari, Ngai amarathime na ameke wega. We thimũ ĩrĩa woyaga no ya kwaria ndeto njũru. Mũndũ ũgwĩtwo Timotheo akĩmenya ngwaria ndeto njega, na njuge andũ acio nĩ matũraga mendanĩte, andũ acio nĩ matũire manyitanĩrĩire na nĩ marĩ wĩtĩkio mwega thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũtuga. Na ũkĩoya thimũ ya kwaria igũrũ rĩa kĩgongona, aragia ndeto na waragia ũhoro wa wendo ũrĩa wĩkĩ wĩkuo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ũkĩrĩkĩria ũkera mũndũ, na no twĩriragĩria gũgakuona rĩngĩ, wacoka woka no ũgatũko, rũgamai na igũrũ. Twaiga thutha wakwa, twaigua ũguo rĩ, ona twatũire tũiguĩte ũru ngoro na twĩna thĩna rĩ, tũgĩkĩũmĩrĩrio ngoro nĩ ũndũ wanyu, tondũ wa ũrĩa mũtũire mwĩtĩkĩtie. Uga rĩngĩ na hinya, twaigua ũguo rĩ, ona twatũire tũiguĩte ũru ngoro na twĩna thĩna rĩ, tũgĩkĩũmĩrĩrio ngoro nĩ ũndũ wanyu, tondũ wa ũrĩa mũtũire mwĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie maũndũ marĩa twaigua, ona nyuma na ũru wa ngoro nĩ ndomĩrĩria, nĩ ngũtungata Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, ũcio nĩwe ngũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga thutha wakwa kamũraini ga kanana, amu rĩu ithuĩ tũgũtũũra muoyo, amu rĩu niĩ ngũtũũra muoyo, amu rĩu mũtumia wakwa egũtũũra muoyo, mwana wakwa egũtũũra muoyo, maũndũ makwa megũtũũra muoyo. Na nĩ rĩ? Amu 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 Ndiraigua amu ngũtũũra kĩ? Amu rĩu niĩ ngũtũũra ona wageria gũtegwo mĩtego ya ngoma ndĩkũnyitũkia tondũ nĩ ũgũtũũra muoyo. Ona wageria kwenjerwo marima ndwĩrika thĩinĩ wamo tondũ nĩ ũgũtũũra muoyo. Amu rĩu niĩ ngũtũũra muoyo, thũ ikĩendaga na itekwenda, anene makĩendaga na matekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda, niĩ ngũtũũra ngocithagie wĩtĩkio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Amu ĩ kana ti maandĩko maroiga amu niĩ ngũtũũra kĩ? Amu rĩu, amu rĩu ithuĩ tũgũtũũra, inyuĩ mwatũũra o mũrũmĩte thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Githĩ nduomĩrĩrio ngoro? Ndũgĩtue matua uge atĩrĩrĩ, haleluya, amu rĩu ithuĩ tũgũtũũra muoyo, amu rĩu kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtũũra muoyo, amu rĩu maũndũ makwa mothe nĩ mariũka na megũtũũra muoyo, amu rĩu ithuĩ tũgũtũũra tũtungataga Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Amu rĩu niĩ nĩ ngũtũũra muoyo ngocithagie Ngai wakwa, na nĩ ngũtũũra nũmĩtie kiugo kĩa Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Torota mũndũ ũcio mwĩre niĩ nĩ ngũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre rĩngĩ niĩ nĩ ngũtũũra muoyo. Amu rĩu nĩ ndatua matua ma kweheria ũru wothe wa ngoro nĩgetha ndikarware depression, ndikanyitwo nĩ ulcers, ndikanyitwo nĩ Aha. Aha. Nĩkĩ mũratondoira? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Matua marĩa watua ma gũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia ũtũũre muoyo, agũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono na mathĩna mothe ma caitani, nawe nĩ ũtũũre ũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Nga, ũtũũre ũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Na nĩ twatua matua ithuĩ Ngai, nĩ tweheria ũru wa ngoro, nĩ tweheria ruo rwa meciria, nĩ tweheria maũndũ marĩa maratũgiaga nĩgetha tũtũũre, nĩ tweheria roho wa ũiru nĩgetha tũtũũre, nĩ tweheria roho wa rũmena nĩgetha tũtũũre. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ ndeheria ruo ruothe, ndĩrecirĩtie gũkũmena no nĩ ndakwenda mũno, nĩ ndeheria ũru wa ngoro nĩgetha ndũre muoyo. Mwĩre ona tiga no ithe, no ithe wa ng'ani ũranjĩra tũgũcuke na ngoro rĩ, niĩ nĩ ndericũ, niĩ ndeka atĩa? Niĩ nĩ ndericũ, nĩ ndeheria ũru wa ngoro nĩgetha ndũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwatũũra o mũrũmĩte thĩinĩ wa Mwathani nĩ mũgũtũũra muoyo, nĩ mũgũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Mwatũũra mũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũgũtũũra na nĩ mũgũthiĩ haraihu. Ciana cianyu itikũnyarirwo nĩ ndaimono, mĩciĩ yanyu ndĩkũnyarirwo nĩ ndaimono, biacara cianyu itikũnyarirwo nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũgũtũũra. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya kenda. Kaĩ tũngĩgĩcokeria Ngai ngatho ĩigana atĩa nĩ ũndũ wanyu, tondũ wa gĩkeno kĩrĩa gĩothe tũkenaga nakĩo nĩ ũndũ wanyu twĩ mbere ya Ngai witũ. Ũtukũ o na mũthenya tũkiragĩrĩria kũhoya atĩ nĩguo tũkonana na inyuĩ ũthiũ na ũthiũ, na tũmũhingĩrie ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũtigaire ũhoro-inĩ wanyu wa gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtirĩkĩtie gũtho, tũtirĩkĩtie kĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa gwĩtĩ. Haleluya. Mũtikiuge ameni njega. No hũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Ta thikĩrĩria haraini ya 11 no nyite wega o ũrũgamĩte. Rĩu rĩ, Ngai we mwene o we Ithe witũ na Mwathani witũ Jesu arotũringĩrĩria njĩra tũkinye kũrĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tũkinye nake Mwathani aromuongerera na amũkirĩrĩrie wendani wa kwendana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ona ona wakwendaga kĩ o ta ũrĩa na ithuĩ thomai na hinya tũmwendete. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere raini ya 12 na uge thutha wakwa, nake Mwathani Nake Mwathani aromuongerera aromuongerera na amũkirĩrĩrie wendani wa kwendana na amũkĩrĩrĩrie wendani wa kwendana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kwendaga andũ othe wa kwendaga andũ othe o ta ũrĩa na ithuĩ tũmwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũma mũgĩe na wendo na wendo ũrĩa tũmwendete naguo onawe wende mũndũ ũcio ũngĩ na mũkirĩrĩrie kwendana o kwendana o mũndũ na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wendani ũrĩa wa nĩ wendani ũrĩa ti wendani ta ũrĩa wa Judasi. Mwathani arogocwo. Tigai kũmumunyana ta Judasi. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmumunyana. Munyire Mwathani akĩmenya wega nĩamwendetie pia. Twĩ raini ya kaigana? Eh? Twĩ raini ya kaigana? Twĩ raini ya 13 nigetha tũrĩkie. Bwana asifiwe sana. Nigetha agatũma ngoro cianyu ciikarage irũmĩte, nigetha agatũma ngoro cianyu ciikarage irũmĩte. Ngoro ĩrũmaga wega nĩ tondũ wa wĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Na ikorwo itarĩ ina ina ũtheru mbere o we Ithe. Ehe. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu akonekana na andũ ake othe arĩa aamũre rĩ, ndiũĩ kana we wĩ mwamũre. We wĩ mwamũre. Wakorwo wĩ mwamũre na rĩamũra rĩa wendo wa Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũkona Ngai na nĩ ũgatũrania na Nga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ tũkona, nĩ tũkaigua mũgambo wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuigue mũgambo wa Ngai, mũgambo wa Jesu Kristo ũgĩtwĩra hurũkai haha ciana ciakwa nyende. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hau ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩaigire wothe ũrĩa mwĩo kete ndagaconorithio nĩaigire wothe ũrĩa mwĩo kete ndagaconorithio ĩni ngakena atĩa ndamuona Jesu Itina ndaigua coro wa ruo na ndamenya kũna tuga mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tuga mwaki witũ nĩ wakinya. Maitho makwa nĩ makeonera Ũthiũ wa Mwathani Jesu naguo gwakwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa naguo gwakwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ruka, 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 ruka. Ithuothe tũracemania kũrĩa Shilo tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Tiganĩra, tiganĩra tu niĩ ndairĩrĩ, tiganĩra. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Rĩu rĩu nĩ mũige. Rĩu rĩu nĩ mũige. Tũmũgoce Mwathani na mana roho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ, nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra, ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.